Gatagati ka hitahitani 500 arĩa maraikĩtie ihoya rĩa gũkuruhanio harĩ macindano ma kirikari, 5 tu nĩo maregwatĩire mweke ũyũ, kũrĩa makoretwo makĩnorwo meciria kwa ihinda rĩa ciumia 5 wĩgiĩ ũthii wa na mbere wa tabarĩra itiganĩte bengi-inĩ ya Cooperative, marĩa maraharĩrĩirio nĩ amwe a anyiti itemi bengi-inĩ ĩno. Thutha wa mathomo maya nĩ gũgakorwo na ũcagũrani wa ahotani angĩ erĩ gatagatĩ-inĩ ka aya 5, na mũhotani agakorwo akĩamũkĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 5, na oho akorwo agĩkuruhanio harĩ ũrugũria wa bengi ya Cooperative. Harĩ gũkinyanĩria macindano maya, rũhonge rwa IMF nĩruo rũhũrĩte bengi ya Cooperative njeki, gũkũ arĩa marĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ arĩ nĩ hamwe na Awamo 360 Limited, Herufi Technologies Limited, Jabolo Limited, Smart Matatu na Chamasoft Limited, na muoroto wa macindano nĩ gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ũthundũri ũrĩa ũkũhotithia gwetha njĩra cia kũhũrana na mathĩna kũngĩkinya nĩ meyumĩria. Kũringana na ũmwe wa maabithaa a bengi ĩno Vincent Malangu, gũkũra gwa bengi ya Cooperative nĩ ikinya rĩonanĩtie motungata mega marĩa makoretwo makĩhe customers ao, na muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra motungata maya nĩ makinyanĩrio ona makĩria ya ũrĩa marĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.